Jita kukeja original. Tuko kwega na mari wa muci no maraki haria ndu wajira ya mutharaba na meko mithira mari wa muci na mujaregeza na osha mkono na sanitize keeping distance hakuna salamu nyingi guteana gwathikira thirikari na mahoya na turogire Ngai ateithagia witeithitie niguo no iko hiana atia niguo ina ku twiconjo na ni harurukire wega ni ndiuma na problem tana ndugo na gutiri andu marathie tumawira tondu muthe still ni thiguku public holiday na aria marathie tumawira ri marathio wiria hau uri athiete muno ni wira mini muthuri wendagia thwiti ucio no wira tukiuga ati uthiete hanene muno uyo ngerutinie tigo kiharuka ngiharukire wega nake ndagitari ni akumbokete Dr. Wycliffe Nyang'ao Neima na murwaru Nyang'ao ndai na murwaru kwa araire kianda ana kianda ri ni ndakira Nyang'ao atire ndakinya haria ri ndara Nyang'ao pole ni ngucereirwo tukwaretie na thimu na mwire Nyang'ao ndumaduka ndige tondu ona ngari rambata ni thiguku ici cia irio ni nguhingicika Nyang'ao anjeterera kuru kaka ndaingira ha thutha riu hindi yo na ndina karembeko na ndina kana gaka gothi ithe tiguo haya ndina mask tape yo haya wathia tokete ogwo ri kaka borithire marathi makiroraga ni amane mekete ati na ni kuri ona kavi gwathikira kavi twakinya ihendu ri borithi hui marogamia hui ndara Nyang'ao weteke atiriri tarugama ona ndikiwa bahati mzuri kumba hende no agethi kurugama ogwo ri kumba na kuo koro ne kuhuokire haya kwa ngari mwacenje koguru na una ni nguruta wera uriku tono me andereba na ni ndagitari na undagitinda akihutia maguru ndacenjagia ndagitari ni hinya ena mundu wa guteithia ri ndagitinda akihutia kuguru tono eguthi kuhutia cindano ni ndakigwa kuru-ini chui weka atia ndagaria moborithi nake ri oka ajuria wewe ndiye ndereba ndine kwambatitie gacicio ndaroneka ndone kuonaga mutwarire wakwa no nyone muone gukinyia ngari Nairobi we ndiye ndereba ndamwira Nyang'ao ni auma kwe kongutha omara ndereba ni Nyang'ao no runde mwiriro Nyang'ao ajuria mzee unatukana mimi unatukana askari na doke mwira ni Nyang'ao ndamwira hapana ni Nyang'ao ajuria mzee bwana urathi na mbere kurumana dereva ni Nyang'ao dereva ni Nyang'ao ndamoria ate ndu ndona unia kongutha tone kuete no ndiramuruma ndathiuka na mbere ndera Nyang'ao ikurukia gicicio okacuthiriria ndamoria umuria maritwa make auga Dr. Wycliffe Nyang'ao rumwe iguana orthocologist ndiamya nikiekaga no ni orthocologist kitu takiu riu twakeiguana andeithia kwambatia ni thacio nyui twoka twambatite mwakinya Nyang'ao andekeria Westland na kuhingetwo nie ndakira ogwo kuguru na kiambata ogwo athia gikabe tuone kana tukuona na hwaini iyo ketucanjamuke riu urauga na aria ndirethaga tweke drama eno tiga no kabogoroneka gutiri mundu roneka riu ona drama ni yathi ogwo nie ndiramenya wabangite korwo atia po kabogo ni aroneka arathaka handu-ini hau tondu uria ni aregire ri oitutu ni aregire ri oitutu athakaga hau ha Herode Mheshimiwa Gavana Kabogo ni etikirite nigetha agoka meici ni wethete meici eho iria yambaneirio meici iria yambaneirio na Jesu ri meici ni turametha ni wethete meici kadha ni undu wa drama meici ndethire meici kadha ni undu wa drama uria guka wega mabango wega suko ni araregire ndenda atongoria andu kiria andu atongoria andu mekweta drama egucika andu drama egucika wega ndenda andu atongoria andu drama onyamu egucika wega suko ni araregire aria marabanirwo Jesu aria makambanirio riu na marabaniririo na Jesu mari cigana suko ni araregire suko ararega mari cigana mari eri wa iguru ararega ni ndiramuhurire nienda na nikurenga thimu deliberate huwa mundu akarenga thimu yaku meno ri kana mundu akuhurirwo we thimu ukuhura we studio guku kameme mwena fauru
ando makarekodi party yao na ni maroria he ni mararuta maoni ta na muthuri ugwitwo Atuori kana he handu ngimuona to dress iria we urenda kudi na atongoria Atuori ni etikirite okay party ni riko riu ya Atuori arauga akaheo kamweke tu hanini tu nona habaru-ini akajie Jesu na itumo hua amuthece mbaru-ini Kautara gikira tumia gikira Feithi wa gwito na niguo arutire wira mwega wa matangi mama na masanitizer na mathabuni Feithi ucio no weroneka Nyandarua Feithi no ekirwo hariri orituka ni ngumuhurira thimu tie kana ko ndamuhurire ndanoya ni akuoya no korwo ari kuria kihena matangi no akorwo riri mutumia udi kana etagwo Maritha o Maritha ni makoragwo na nyina wa Jesu okay uramuri atiriri ate moruyo ne kieka nyina wa Jesu ni umuonire morugwa no we nyina wa Jesu nyina wa Jesu twanegera wanjiko wa kibe kuria mwena wa kiria tondu twanengera Sabina ri maitu akaunti ri ya Murang'a ri no ariruga ni akuriganirwo ni ariruga reke twikire wazimu ajiko wa kivere kwa ajiko wa kive akorwe hau Maria okay riu mutumio no menye ne wiki eno koguo mahurire thimu ni getha mu record na muhote kwenda record ndo kwanja mundu ararecord na thimu agaikia gacitukania koguo ni script uratumira mundu koguo Maria ne wonete Maria ne wonete mutumia murata wa Maria nyina wa Jesu niguo ucio no ma Feithi ni harani ndi mutumia ongi mutumia ongi ri athiri handu uranjekera na nini tukorwo nawe guku kana urenda ya Hashimu Atheri we ni guthukia no riri handu ngwendaga ha mutumia ongi uriku nona thigari ici nona thigari ici ciethanaga nguo nguo cia Jesu rugikira ni amarathana na nguo Rwekere Oscar Sudi. Kuthara na oguo ri. Kuthara na oguo kuya guo guthukite na kuguthukire. Oscar Sudi no moe. Riu mekuya mena uhe mundu Oscar Sudi no moe. Mekire na kanini kega. Akatwikira KJ. Reke twikire KJ ni mathara na guo. Haya. No yo rahura Jesu meshumari. Riu muhuru wa meshumari ri. Itimore ni twakira ni Atuori ureka atia ureka ati haya meshumari riu meshumari uragutha kwa meshumari wa mbere akakura kwa na maguru na maguru kung ngona yo wa kugura kugura kwa left ri goko kwa left ri goko kwa left ri tuigite kinoti goko kwa left goko kwa right ri meshumari tonu kwa kurani kwa bia wega Jesus kwa mundu ona kathwa kutha ni akutha wega kwa one to kunengera uria ukunengera u tona ke ndathakaga na wira wa mwira gutha ni kugutha wa mwira gutha aguthaga pio ke tuneke bico andu kumirira me nyumba no riu twe mitambo-ini na Ngai na ithuiri ni turite no ni ndiramera atiriri na ngoma ni muhote na andu ageni amangitikira tiganikiria ri thenema ino ni makameigua mitambo-ini kuma kameme no onire Jesu ono uri okambwo urathecwo ni Atuori Jesu akiriho ithe ndiakwirire no njerire atiriri ni ruta urambwo yes okay our deputy president no urambwo ni etekirite augire uria gugathie ambwo riu ambwo ri riu ambwo athara no nguo he mundu ugathie nguo ciothe itharanwo acio ni heanire ya acio ni heanire no he muthuri wetagwo riri ugathi kuhoya mwiri wake ahware atoe mwiri wake autware nginya kuria kaburi are kaburi na igeri ihigo haya tona hahingo hahingo wega ri thiko cigana ona ri muigua kwa
yokira ariuke ginya ona nie njara guku moko uri akuhuritwo misumari akonanagia uguo riu uri ukamutwara ri ugathie mwiri wake autware ri kuria ugitwarwo kuria ri ni uria ni ndindri hau tucorete wega muno ni ndindri riu aikura uguo ri igacoka ningi kuigua kindu kimurango kiu kihinguke thiko ya gatatu ni ariuka mundu ariuke mundu ariuka ri Adauting Thomas Meha akumwira tiga gututua tururu Adauting matikiri a nyumba kuria nyumba akanini kega Ori ati ukariuka tiga gututua tururu akanini kega hindi mamwetire uguo mena waina wa Njangu na kagwa rendia gathoni wa mucoba gathoni wa mucoba ri niwe wi kuria ni meguthiete riri meguthiete haria niguo akiriuka mona mundu haria kamukonda-ini manja kumuria we tatwira ni amarutire mwere guku tatwira atiriri we ni amarutire mwere guku kaburi ni amarutete Jesu hindi mona muthuri haria kanini ona Jesu aramwira atia kanini kega Ero drama no nginya tuthikiririe gathonia mwiri atiriri ni twahoya CEO itwareke tugathaka nyamu ino gathonia mwiri atiriri gathoni wa mucoba we tatwira atiriri we mwana kia turamia ni muriuku tatwira atiriri ndare guku no murutire ha kaburi ni ha thiini riu ucio nake nduyambire guthumba ucio wari kamugunda-ini ni urajokeria kai wage sasa we tayo horo agicoka akimera ati ni nie akimera macemanie ku macemanie kuria macemanagia kundu kuru wa gukora akanini niguo gukora akanini kega waina wa Njangu makumwira atia we tuonie haria waguthirwo nya ndari icio no wa muringa ndari ndari aringitwo ni kebico wega tua mundu ungi ukuragia ndui no twona twikire ekenya petore biru emwe ndameno no nginya tume twarithio wega ingirane neke no nginya ethie wega he mundu atimirwo twari kurora hore twondari au tutua tururu he mundu watumirwo aka make sure kana nima auma ku thiini na ndari kuo gucuthiria hau thiini uguo akahuri Njogu wa Njoroge cuthiriria ngari honge gathoni akiro wanyitete meici kirega na mbeca bunge akimuona mundu rugamite haria kamugunda-ini matigarite nda nyamu indurikirie haria andu eri nguga riri uri ari Jesu ri ariuka ni athiraga thabari agitwarana na andu eri akinya handu ri makiria mugate makimumenya marire mugate makihinguka maitho torerire ruto magithie emao mariroge yaya matia mumenyaga na maria mugate makimumenya ona umuru ni ratorana no torera ruto ratorana no comrades aya marire mugatere nia ni ori tutagwikirite tugikire no mugire atiriri haya ati niwe anganirio kagana gitongwe mari kiujuri na ikonya togo kumuthwo turore hamwe mothe kuguru kure nyita woguo wa kumuthu na ithaha na riu tona ndenda riri tono igwa Reverend Ngari ni augire ndungata cithie gutunga cianjia gutungata ngo riu ndataimana na haria ri thie ndutite kiratu ndimura ndenda kuguru riu ndeka igire igithira
Koroku gukoro gutheru. Agoture wega. Na muthenya ogwo last supper. No last supper. Niguo muthenya uria Jesu arianire na disciples ciake. Na githeti guo. Niguo ni umuthi. Na ni umuthi. Ogwo maundu makoro magirite gukiagira. Umuthi mari ari itheti guo ekogambio chaka. By the way. Weno wakochera. Reka ngwire. Umuthi ni kuru. Umuthi ni kuru. Makinyana ni kunduria. Hana methabibu. Age, ni iri go itari. Pa. Mugate. Kwamba gukoro amathambitie. Ndio ni atheru. Nywi. Ndikane guo Judas iroka. Amugambie mwa. Akimugambia mwari. Ona twire totika mumunyane. Mwa. Judas ndo horo wa corona. Haya. Ukire koguo ri. Kacha. Kacha. Na kafe tururi ari. Goto huwa. No waruto goto. Mothigari Petro ari atinia mothigari. Goto. Eni areka goto. Haya. Koguo ni hena kibara kikumira. Eni hakena githagathako. Ugacaka cenio pa. Petro huwa mothigari agethi kwa attack Petro ina me ugu hani ndugu de kumuringa hindu aya ngiri arutwa aya ngiri niguthokire du huwa kuina mere huwa the 12 disciples pa haya mwarogo niguo gogothio muthi lewe mwarogo niguo gogothie dogono ikana No dore turori atiriri umuthi ni Holy Thursday andu makuhwo maguru na horo wa gukirianira na the disciples kware ko umuthi niguo kacha unwire ware kunyanirwo tuko umuthi aya koguo ni uranyita ndi chonjo huwa pa Pitare ona ni gwathuka gutu kwa muthigari arenge ngai naka munene amwire atiriri Jesu amwire atiriri wetigana mundu uri ungi anyita gutukuria akonyuta guthi gucokerera ihara kuma gucokera kunyitirire haya kunyitirire na gutire ngamu ya mundu ahuthira ni kuigirira oguo witikie ngamu ya Jesu iri fata gukira ngamu ici ingi riu niguo guo gutwarwo kuria athia nurwo nyamu cigana ona riu tari ni riu kuma hau tikogio niguo ni undu athie guo athie nginya mareke riu gokia riu mukuithie mutharaba riu rucio agithi gukuithio mutharaba uguo ri abatithitio koguo rucio ni njira ya mutharaba ni mutharaba abatithitio uguo abatithitio uguo mabatite uguo mahitukira rugiri-ini he mundu uthondekete mugunda hau uguo ecohete rugiri wega drama riu ni rikire ni undu wa rucio ni tio turarikia mabatite uguo ri kamundu gatanyitangira guku Simon Mukurene ri gathi gucuthiriria haria rugiri-ini mwathie ko na mundu na drama ne ofixete mundu hau urekerire u hau urekerire u ni Njogua Njoroge okawe uraria ana mutharaba akuwe ana mutharaba ni kwambata kuite mutharaba batete uguo negethire rucio tuthake one by one era komo maundu make hanika riu rucio one by one gukinya hari uguo riu gukinya hari uguo ri mutharaba uyu haha mutharaba uyu haha mwana uyu na mwana uyu riu micumari etiari Jesus kibisho ni kunyita micumari no raringo no ne Jesu raringo ne borithi ici no uraringo micumari ruto ithe tuwe twaugite ni wekiria no rathaka hau kacha mwana uyu ungi kacha maguru kacha kwambo kwihogora uguo ri Jesu amutharaba-ini ri kuhogora uguo ri ona ici igana aria marathaka hau kwihogora uguo ne sonko mwana ungi no wa iguru aria marathaka pati iyo ni guthaka marathaka ni maratekerire muthako ni ta muriku itimo ni muthece kugura uguo ngiri hai ona hana atia ona ndwari riu haha meici menayo haria thumbi ni njoke agithi kwa ina muguo Jesu koroguo thiri
ha ibaru ciake ne hahumburi uguo aturi na itimo chwa kindu kiria kuona kindu tari wona guko muguro wa riwa Jesu tondu hitha ici ri riu ni atwarithitie uguo ona manjirire rugendo no ire niguo maundu maranjiri iguo niguo maranjirie no riu umuthi ri umuthi akuringwa arore hamwe umuthi omuthi tigagura ora kwari uguo raria ni undu wa mehia maitu tuituhere ngai kuringwa arore hamwe ni hindi ya kuhanira ne kuringwa arore hamwe ni hindi ya kwirira na kuohanira niguo ndakora gwikinya thaa kenda hararethi gutwikanira agukorwo agagatite akarora hamwe ni ndera we ndiwa rotio riri arigwo no ehia wanyu no tikindu matitagira guku acha netwiririte na ngacokeria ngundu ngatho acimu wathe maretekirie guthaka thenema yaku ne rahetokio gatonya ne hetukitio ona mundu Dr. Mutua uria wahoro wa mathenema ni amihitukitie Ezekiel good ne hetukitio okay ogwe ekire hetukitio ginya ne thirikari na ciothe magetikira nigetha mahote guthomithia ora gugathia koguo gatonye ni ogire hetukitio na Shamalonza munene ucio ungi retagwo Shamalonza waku wa gatonye niguo etagwo Bawaka gwire gatonya hitukia maundu mesawa ekuhitukia ni na nyamu ni thondeke riu aria makianjia kugia Jesu ri na othena maitu itwarane nigetha mundu uri ukuhota guthoma uthome na kiundu kiria giko thaa ici reke ngwe niki kirathi na mbere thaa ici tothene maru ni njega thenema yaku thaa ici twambie kugia na kuru uria tukuigua uria ukorwo ihana riu githata gikirwo thenema ihana ndwe ni kurekererio na andu mameigua wega na mamione ukorwo nginya kura YouTube na Kameme TV okay thaa ici mundu shaburoga guconga uguo kiboko kiria gutha muthamaki etagwo ndambiri aracuhia kiboko uguo nyahunyirire ringa muhonokia nendekera guthaka thenema okay ndambiri no aringa muhonokia my god aretamura wogu akauma mbia nake Dr. William nendera toro kuria William Ruto ni Dr. William niwe Jesu no rugite guthaka ha Jesu no rathaka ha Jesu nendera toro kuria ena mutherava lakini mutherava riu hindi aramba gutonda nengeretwo riu ndiramba kunengerwo ni gutwarwo kuria nigetha mundu ugwitwo riri megwitwo taru Judas ndoye chonjo hari ari no kumumunya Judas ndakimumunyire no ramumunya kumumunya no retekirie hau ha guthaka hau ha kumumunya ugu kumumunya ekire ngaba na kimemia ngaba na kimemia ri kotaru urendia mundu ngaba na urendia Dr. William ni urendia mundu kumumunya uguo nyamu riu ya niguo kumumunya ona ni mundu ni uyu mundu agitwarwo kuria koguo riu ni hindi areha kamaguta iromo no Judas okay mutu uguo niguo athia mumambie kumwambia mari nigetha nake ri amwambia mari agucuririo Jesu ariwa korwo ika kuria ndambiri aria mari muhura na nyahunyu my god riu hindi yo ri contractor mutharafa itatu ni gwakwa irakwo mitharafa itatu itirio twega guturwo no urahura the cross tondu methara urio uheto meiciere na Jesu gatagati meiciere ho na Jesu gatagati acio metiari ni metikirite guthaka ha gatagati ni Dr. William Jesu mwena ungi wa right hana bwa iguru mwena ungi Sonko etonjo muno le marabo na Jesu aiciere na Jesu contractor wa contract ya methraveno uri hoeto guthondeka gabarabara ge kwambata kana Jesu ekugera kare maiguru etagwo Ifrom Maina no arathondeka riri kabara kare Jesu ekugerio
Ndio ndio muthafa ya mbere rambatio tondu riu Jesu ri Dr. William ari mamiti haria ari mamiti mekora haria koguo Jesu William no weroka ekuire mutharaba wake nego kagiteithagio riu ha agiteithagio go pore agiteithagiririo guo no mundu muri muteithia riu no ramuteithia riu ha rugiri-ini ruru ndwari kahande akora rugiri-ini ruru haikarite uguo ri mundu ari mahari ari riu Jesu ambatite uguo ri fareno ya kururwo ni Ephraim Maina ri mariona kamutwe hari iguru koria mwambie ko Njogua Njoroge erwo oka aci arathaka heu ni Njogua Njoroge hau ni hau arathaka Njogua Njoroge arathaka Simon Mukurene oka kanioroga ore wathira gucothereria hau gucokereria na thera yes na andu othe handu maria mariri makorwo makihorera na kuhera ni tariu retagwo ihinda ria wĩnyĩrĩkia fasting and repent yes tariu githaa ta giki kuringana na thenema Jesu kuringana no hara thenema riu ikinye Dr. William to no we Jesu no act ino ni drama ya kihenjo agothwo ni ndambiri iboko kengi na kengi 33 na hindi waraguthwo ni ndambiri agithwo iboko ici ri nyahunyu ici ri tige boko ate kimwogu kina njaga araguthwo chwa geicura miraini tetano no wa mehia maitu na muhori ri aramuhura ena mathire chwa no kono nyo tumanite chwa chwa no ina nyahunyu ndambiri no arathaka pati yo metharaba riu ni ambatirio metharaba ni hogo tukinyeirie metharaba riu ni miambati haria ya meici yes na nuga ni ahurwo wega ni atandikwo wega no meici ndirahurwo meici ndiramba kuhurwo okay no na ete kuhurwo gwati kuhurwo ri niratotio no ramatotia riu ni maborithi ni mafori he kura ndo marathi magatotia magacoka tondu mihio ri kuri marauga atiri ni urite na indo citu ni urite na indo citu ura ikaranga uguo ikarangitio ukona karozo akunya muici gacoka agakunya agacoka agakunya agacoka yes hindi onake na meci yo ndirarwa ici ndirarwa ekire miohererie ni miohererie no ti mihure micumari okay era kihuro micumari na yeterie kibico no rahura micumari hindi ori munene no gathimo anyitete uguo wabori arore ne mwambire wa nene wa kibururi kiu giothe that's called horror wow yes aroria ne uyu niwe ari Herode kana riu ona Herode ari okuo ari Pontius Pilato nigukwira no Herode akuo no auta mawatho umejuna Suna mwezi ya tatu. Alato maherachi makunya meisi. Mjatotia iguru. Mtotie. Bravo. Wala utapoado. Ule megwe kate. Olia. Ameze okunyagwo. Ameze okunyagwo. Ndio kunyaga makora. Makunya. Tondu igire. Aige macokete henda ndagitari. Ndagitari une hindi ambatite uguo. No igwa nake Njogua Njoroge ni amukuithia mutharaba. Niwe ugire niwe Simon Mukurene. Niwe woire kiongo haria na mucene. Koguo riu mena mutharaba. Riu mambatite uguo. Njogua Njoroge ona makuhiriria haria arambirwo ri arekia mutharaba ahura githaka ngai atiga Jesu ika ani yagetuika ambe aroria kana mutharaba ni mwega tuika ni wakwambo Njogua ahura githaka haya Dr. William akiambata na mutharaba ika abata na mutharaba na ni arugamiriro haha ni thigari ni arugamiriro abata na mutharaba gu hari agikinya hari na ni arathie kigwaga
agithia kigwaga agakurumana agaka tona fare no ri no igwa contractor arare Ifrem Maina koguo ri arathondekire hinahi kona fare no ri ti njega Ekurigana mahinda marahetwo maguthondeka barabara ino na mitharaba no mara contract ya guthondeka na mibarabara no yake yes ndu nake arugamite hariku arahurira Herode thimu pesa cia mitharaba cieko pesa cia mitharaba cieko akero ihe mbeca ni ukuna ni ukunenge arika kuringana na kwara mbeca ri thietie ki thietie Pentas Pirato patch Pontius Pilato Pontius Pilato na kiri ndakiri kure augie ekaina kure mukwenda Pontius Pilato no ni maraga thietie ogwo na nemetekerete guthaka thinema gutiri mundu utatekerete nimetekerete no ne gucokera ru kameme-ini to ugire Gatonya ni ahitukire gucoka ru ico ithako iyothe tondu iri anjiriria haria mbere iri anjiriria haria mbere no ithe ndarwa haha uguo aya ngi ni acuria already tumuroka magakunyugwo ni Kalonzo uyu nake ugwitwo muthamari akokaga kunya sonko mwena ungi mwena sonko akana te gwika atiriri te ko muruta gicuka giki kinjohero akoga ona ni mwandutite kuria ni mwandutite kuria akerwe hera kumanyuri ni no meci yothe ni miambe meci eri yes meci ni miambe na kaigere kahinda gatari cohori kibisha no washi akire mishumari no ina mishumari inako oya thimu ahurira kinoti amuna mishumari rai haha ni aiji nyai na twende aiji athatu okano kinoti ni ihenya okane anite mishumari amuira hau ekuragia ri kinyari kebija kuragia ri kinyari mutharabaru ni ukinyire kuri iguru we kora iguru gakinyirio ndeka igere githiro guo ucio kinoti kebija na mishumari kwam Nyamaza daktari nyamaza maguru nimane mehia maitu hinde uri kengwangu itheti uguo na thumbi ya migua no wekira thumbi mirio thiambo kamuharukia ucio ethena maine aratitao wakwarukia thumbi no hepatini iri hepati iri ina haria mbere hepati to ne igwire uru muno hepati ingi na haria mbere ha mirio thiambo arathaka he andu akoretwo ni Jesu roi rwa Shania akero ina muthuri na muthuri ucio wina keti waku nani ukoretwo nangi kari Rahabu riu doctor amukorete haria Shania na turiene magithi campaign kiria koguo riu ni mathire ni araniwe ni mathire okaigirira riu ni kioka meigua kiongo Jesu muru wa Ngai na kindu akaigirirwo ri kibica gwo kiwandu arona niguo koguko kungi kwa riu twatigirira ha nigetha tombe tuikirie twatigirira riri nona mishumari hindi iraguthwo na niekirwo meigua ni amuharukia riu tugukora riu ni ambu riu tugukora ni ambu kuma hau niho turoerera riu twarere kuma hau uguo sawa riu twiha riu twiriri no amenya riu ha ni ahurirwo wega ni ahurirwo wega papa mishumari riu ni kurugamio no na kakiuga rugamio guo ri ngua haha ri Kakamandua timoire na Samido na abandike iru nguo cia gayanwo hau kugayanwo
mathina cio magebangire mbere kinye Wairimu nditi ome hau Wairimu hau koguo Jesu airwo nguo ni borithi Wairimu no rauga Shuka ni bwa muno wa mami nuona shuka Jesu agithie wira wake ri he gicuka koragwo cuitie haha ukianda-ini Wairimu nditi yo no mugi shuka ne baga no mwega muno wa mami atume gicagi niguo ne gicagi au ne gicagi riu ni moya sasa mindo de ashu riu ni mitharaba ni tatu riu me hari uguo riu me hari uguo aicere na Jesu na Jesu riu ni kurira mararira kahinda gatari coho ri haikarite umari relaxite uguo ri na no guo ni agitunywo ni atunywo guo koguo ri ohetwo ogicuka giki kia haha njohero andu mecirie tene kwa horera ri aturi uke cobokete muthece haha mbaru-ini shwa na itumo andu mareciria ni kwa horera amugambie shwa amugambie shwa acoke we hakia mama yangu takuwa na hari iguru ni agutwikana Ndagutwikana haya ndagutwikana no ni kwana tadia ru kwaga hinya ni ajia kwana taga hinya uguo ature acoke athia ngathitie kwanja guthia ngathitie muno amuthece ringi ndekumutheca ringi athia ngathitie oi mubugio uretekeria guthaka hau ri oke ma aigwetha dwi Jesu na igwa ruo fiu of course yes Dr. William ena ruo ruingi muno no menya thombere ahagirirwo ni ameri mishumari moko na maguru no na mishumari no anathio na itimu riu ne atiriri aheo thiki ri ni akundagio thiki ikirwo kamuti-ini niguo agakundio nigetha karuo konekana kanega kwate gathie thi wa macukuru okena thiki wa macukuru yethua wa macukuru mubuge wa kafete wa macukuru amacukuru amukundie inyo mweha tuko rigotha kianda tutirenda kumira orakeigua mundu ni abo au no wajira mundu ni mwambe haria na andu no mararira haha wakive ndarauma haria wakive ara active akiugaga mwana nyina wa Jesu wajibwa jiko kive ni kirwe nyina ndagitari ure mucuri haria Dr. William Ruto ni ucuritio haria newe nyina wa Jesu wakive arauga kogo newe Maito Maria no rathaka Maito Maria arauga bo ena atumia arata mwanyaririra mwanya mena atumia arata mutumia murata menake hau Maria hena mutumia menake ikani maritha kana no uri unyitiri na oreka tatari na uri ni wajiro acege mecimia ari kana kahura thimu muranga kwara atia ari hau uguo meharia tu Jesu ni aguthii uguo ana thithino ni anja gwika uitika uguo riu ni gutwikana uthi gutwikana uguo agithi gutwikana uguo ri Veronica niwe guka Veronica ni guka aumite na kuria aumana na Veronica okay Veronica mena mundu mena murata wake na gatambaya mabatite kuna tabaya Veronica ri gatambaya ri use wangujirire anengere macino ngari evangelist no Veronica no ndahota gukinya hare iguru evangelist no Veronica abatete ugu hau hallelujah my God Ngai akoigwireta na kurathime iwa kimuhuri uguo mena macino ngari mamuhuri uguo mheshimiwa MCA okay mamuhuri uguo coke macoke hari athi maikara na nyina wa Jesu maikara na nyina wa Jesu hau no kurira mararira no nake uri Sabina Wanjiru acage ndararira no yangi ni mararira araikara kahau akanyitwo ni gathimu akarwo ni gathimu karera gathimu akaria andu maigana ona halo wagana ndu igana matinetio mucara ni ndu wa murimu
Sabira no gathimo arahura raramaka riu ni gogotuka riu ni thaa cigana na ugatira no muthenya goga kinya thaa kenda ri cia hwaini kakatutu niki kiu maruru ndakwa na kuge nduma muthenya haya kuge nduma gukage nduma oguo ri he muthuri ukite oguo he muthuri moku ekuga atiriri he na nä mocio rä auma må rå wa Ngai no cio waiga å guo rä u Mwangi wa iria gavana harä bibilia-inä nä we å rä u nä mocio nä må thuri wa itå ra å gire å guo na nä mocio auma må rå wa nduma yagä a må thenya cia må thenya yagä må thenya muthuri ukiri ogwitwo Joseph ri Joseph niguo å thie ehoe atengere papa o kuria kwi rau hamwire we munene Herode ni ndirenda atiriri nginya kuria gwe Pontia Pilato aire guthiruka guothe ngathike muheo karutha ngathike mwiri uriku Pontia Pilato no hau Pontia Pilato ri Pontia ni kapogo Adiwe kapogo pa hindo mwana ke urauta wira ucio ri kwangija gwe kapogo akimwira uguo ri ku tafadhali hai wira uyu ndikete uyu ni Joseph ni Joseph thike mwiri uyu tondu mundu ni hei nditikiriai ndagagitigwo ha mutharabaini o uguo Joseph uyu no wakape ndira auma haria mutharabaini ri Jesu atari aratuikana ri atauma haria mutharabaini ri uria ri mwena hena aici ri aria metekirire guthaka uria ri mundu gwitwo sonkuria mwiriri atiriri uga ni honokanagia arahonokanie ku tudoe araiga ku mutharabaini onake moicio mwe niguo uga honokia hau no tuhonokie ni honokanagia tuhonokie hau na we honokie coke tuhonokie na ne muhura we macegera pio ne muhura misumari ne muhure mucio ararumana emete iguru ni honokanagia we honokie no tuhonokie ujire kana we mwene county iguru nake mwena uri ungiri hena mundu ungi mwambe muicio ungi wa iguru nake arauga ndagitari Dr. William ungigatuika ni gukinya uthamaki-ini ukandirikana oyo ke muicio kugaga atia Ugani horokanagia kwani wewe ni nani? Unasema wewe ni JC nini? Wacha sinemare. Wewe masinemare hapa utambui. Honokie ushoke utohonokie. Si ni watu wanai, jaribu. Hindo na hindo na ikia ne andu ake mekuria muici ucio we so eko thimu ahure thimu Joseph ni akohe rutha waguka guthika mwiri ni akohe rutha kapeni akohe rutha agithii na agithia muhuruki hari uguo no hena rugano rwire hari mbere mundu na mwana kisha atinda akiurura kuu uguo onekana nima tondu no igua gavana Mwangi wa iria na ugire atiriri mundu uyu ri anga ni mundu mwana wa Ngai tondu ni kugeire nduma he mwanake warutirwo ngoma akirutwo ngoma cigikirio ngorwe ngoma rundu ngoma ciarutwo ri haria kibere-ini ri ngoma ni ciarutirwo ciarutwo ngoma icio ri cigikirwo ngurwe mundu warutirwo ngoma ri eria haria kianda na haria Jesu acuthirio uguo ndakonwo onekana nima acuthirio gaikia uguo gacoka ngoma iria itikericukwo no ria wamurutire ni ambirwo oh my uyu no urutirwo ngoma ni babu wino ni wikarite haria
gukuhiriria ndenda gukuhiriria Raikia maitho ri hanene uguo gacoka Raikia maitho hanene uguo gacoka no ne rutirwo ndaimono igikirwo ngurwe Riu aikarite haria uguo ndenda gukuhiriria riu haria ni guthii na kana kuhinga kahingo aikio haria watoro na tama oga na hacoke hahingo riu mici gutigwo haria Messi no na werayo Messi ri Olaka aigiriro ri higa Messi no ria gugathie Messi ri weka beikare hau haria riu tondu rugano ni guthia tugacokora coka mwena umwe kavuri riu ni kahingwo na kihiga hindi riu kuria ri aya ri andu angai ri atumu matikihithite handu kuitha handu handu guo matiramenya uria guguthi oh my haya uria thiko ya gatatu ri hari mari hinya uguo mutumia uri hinya uguo hinya uguo athia guthaguthe hana kaburi-ini ucuthia agecia ni aguthaguthe ri ona higa ni rieherie haya hatire mundu uigua gweta kae mwagiceca hatire higa haha wa mucomba uri gucuthia edi kae mwagiceca hatire higa na hore mathimu kae mwagiceca hatire higa Jesu ni ariukire na arioka hende yo ri he muthiru haria kamugothe kamugunda-ini kamugunda-ini hindi wa mucomba ni akumuria we ninyu mwamuruta haha ninyu mwaruta William haha nake ambo amukirire uguo amwire ucio amwire ni muriuku wa mucomba hiuke ihenya ahiuke ihenya arorete ndumberi akere andu ni muriuku ihenya agicoka naku haya hathia garugano ri ni ukuigua hena riri hena andu eri hindi ari mehingirite nyumba ni maiguire guoya ariuka ri nake anjirie thabari yake Jesu athiire thabari yake oh my agithia agicemania na andu eri agitungana na andu eri magitwarana marathi makiheanaga story atiri na matiramenya niwe no haya mathi maikare handu uguo akigira handu kimukawa-ini kimera metie kiria maretie haria marumire mugati uguo kuruma mugati uguo mehira no uguo makihinguka maitho haya ni aria meragwo ni marire mugate makihinguka maitho ni neho moririe atiriri ankai ni riukaga na gitongwe akigweta uguo mahindi no mamenyire ni muru wa mu nyamu ni ariuka na gitongwe ucio ni kiunjuri na ikonya tondu mariri makire mugate makihinguka maitho makimenya ni mane muriuku makimenya mundu ni muriuku na ndagacoka gukua renge ucio ni atura Dau marathi maugete na ndu ramya ona ni arikirie na thie marauga William ni haha William ni doctor ni okira Jesu ni muriuku riu ni guthima kiheanaga ndeto kuheana ndeto riu nakio riu Jesu uyu ri riu ni guthie gwetha kuria mari atumwake atumwake ni guthie gwetha kuria mari haya aba umerira na mahingite nyumba agekunoka ta muici agekunoka ta oh my nyumba tare kumera merire ingirire uguo ta gukunoka ta makuno maihurite ku uria warengete muthigari gutu hindi ya haro ri hara mwena uria last supper ni jagua warengete ni warengete muthigari gutu othe marigiceirie uguo metereire maingira uguo ri ya Judas ekuo Judas ekuo aterere riu ni amekuria kimemia ndari kuo Judas ndari kuo in fact kimemia ri kimemia to no rathaka handu hau ri ni ndathi kugura mukwa ecurie mukoragurwo karau ecurie agecurie ni amakunukirwo guku ni arutwa ri angi ni magwitikia
Rehua to kuaga atia we. Doubting Thomas. Rehua ko. Doubting Thomas. Rehua ko guku to kuaga atia. Rehua ko guku. Akimuonia guoko. Thinoria shati. Akaharukia kiara. Ora kana ndune. Izoka. Akaharukia kiara ni guoko. Ara wathecirwo ni atuori haha uguo. Hindu no rauta wira ucio. Na itimo. No rauta wira ucio. Wa kumutheca uguo kiroraga guko baru-ini. Ni ndindi. Ui. Nikuhera reke ngwire tukuhera. Mucoke murehi uria mukwenda guku. Mamenya ruo rero ni wona ndo muhono. Nituherete na nitukumbura nituherete. Nowe Ngai. We watoranirie njamba cia ita. Tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.